Tũkũmũrĩka mathogora ma indo thĩinĩ wa thoko ya Jabini Kinangofu kaunti-inĩ ya Nyandarua na thoko ya Jamhuri Thika kaunti-inĩ ya Kiambu. Jabini karati ikũnia rĩmwe rĩrendio gatagatĩ ga ciringi 2300 na ciringi 2500, kabici ikũnia cikĩendio gatagatĩ ga ciringi 600 na ciringi 800. Macungwa ikũnia rĩmwe marendio ciringi 2000, minji ikũnia rĩmwe cikĩendio gatagatĩ ga ciringi 2800 na ciringi 3000, waru ikũnia rĩmwe cirendio gatagatĩ ga ciringi 3000 na ciringi 3500, nakĩo gĩtũngũrũ kĩa ngwacĩ kiro ĩmwe gĩkĩendio ciringi 70. Rĩu tũmũrĩke mathogora ma retail ma irio nyũmũ thĩinĩ wa thoko ya Jamhuri mwena wa Thika. Njahĩ kiro ĩmwe cirendio ciringi 75, mboco ya Nyayo kiro ĩkendio ciringi 95, Mboco ya Ũirimũ ĩrendio ciringi 85, mboco ya Gĩturu ĩkendio ciringi 110, mboco ya Rosecoco ĩrendio ciringi 120, Yellow beans onayo ĩrendio ciringi 120, ndengũ ya naironi ĩrendio ciringi 120, ndengũ special ĩkendio ciringi 100, naguo mũcere wa pishori kiro ĩmwe ũrendio ciringi 160. Na ũguo nĩguo mathogora ma indo citiganĩte maregariũra thĩinĩ wa thoko citũ. Niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.